Wanaigua ndereti mbunge-ini cia kaunti ma MCA magitengemania ndereti cia kweberia atongoria mao ona kana maobitha manene mbunge-ini cia thirikari cia matuura mutaratara uria wamuragirwo kamiti ya mwanya ya kwaririria ndereti yo mbere ya mundu eberetio. Miario ya thimu iria ikoretwo igithiururuka nenda-ini cia ukinyaniria gatagati-ini ka minista wa ukinyaniria kaunti-ini ya Nyandarua Kariuki na MCA wa kuthukio Garuya ironeka kuoya mwerekera wa imwe cia maundu maria mangituma ma MCA maiguithanirie kweberia mutongoria giti-ini. Wakinyire handu ona twamuhurira thimu na riu ndendaga gukuhe ndeto icio na no ni ndoya thimu yakwa wanjira sharing a meeting kuma hindi yo gituraga uciaga meeting na tiwe wiki. Miario-ini ya iria ya MCU araiguika kimenereria thirikari ya Francis Kimemia na kugana uria ateithikaga na thirikari ya mbere ya Nyandarua. No riu gukwathirirwo mwe kaneri no ni mekweheria ona gavana nindamwirire nie thirikari yanyu ri ndiri undu indeithitie niona thirikari iri yari ya Waithaka ni yandeithitie. Kuririkana ndereti ya kurutururwo kwa atongoria kaunti-ini ya Nyandarua ni mwaki ukoretwo ukithegea kuria Kariuki Bataru no umwe wari magwetetwo angi eri magitanyo kuingirio itari-ini riri ica-ini ikubi. Ngiribotera Inuru TV njitagwo Masi wa Dia wa Murithi.